Oige wa hũranĩre iturwa ngũrani aria maroneka makigucĩrĩrio kĩama-inĩ kĩa UDA ukoretwo ũgĩtumũra hahũ ya waragania hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani, no rĩu mũnini wa president ni acokeirie aria marerirĩria tigiti wa kĩama gĩkĩ mwĩhoko. Tutakuwa na free, fair, democratic nominations. You don't have to be a friend of nobody. You don't have to know nobody. You only need to know the voter, because that's the person who will determine whether you get the ticket and whether you win the seat or not. Ruto uria unyitanĩire na ikundi cia atongoria kuma Lairi kaunti-inĩ ya Kiambu na angĩ kuma kaunti cia rũgongo rwa bũrũri augĩte kĩama kĩa UDA nĩ gĩa kũnyitithania Kenya othe gũtarĩ mũthutũkanio wa ũkabira. When leaders lack vision and a clear plan to sell to the people, they start dividing the people na wanauza fitina na vitu ya upuzi. They do not know that the ground has shifted. 2022 presidency will not be delivered by ethnic chieftains. It will be delivered by ordinary mwananchi. Up until we have a deliberate policy framework and deliberate programs that will deliver opportunity for young people in our nation to work or do business, it is not going to be business as usual. Na kwa mwena wa Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale nĩ kuo mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi agĩte na mũcemanio wa amemba kĩama gĩkĩ gũkindĩra atĩ kĩama gĩa KANU no kĩhandĩte na mĩrimĩrũmu. Na hii kazi ambayo iko mbele, tafadhali hawataki ile waoga, hawataki wale ambao roho inafanyaje. Mukitoka hapa mutakwenda grassroots, wanawake, youth, kina baba, mukauze chama, mumuuze Gideon Moi, kisha na nyinyi mupate position yenu. Senator uyu wa Baringo uria uranyotera giturwa gia president augite mũrũgamo wa kĩama gĩa KANU ũkaheanwo thutha wa mũcemanio wa amemba othe, no ithabu-inĩ iria ona ngwatanĩro ya One Kenya Alliance matirĩ mareheria ũhotekeku wa kũnyitanĩra na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Na usifikiri ati Raila ako mbali. Hayuko mbali. Unasikia? Na tukiendelea mbele tunasukumuza sisi zote. Nake mũtongoria wa Wiper Kalonzo atwarĩte kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa agĩte na mũcemanio na gavana wa Nakuru Kinyanjui ũrĩa wĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ma atongoria matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra andũ a Nakuru nĩ makagunĩka na thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩathana mwaka ũkĩte. When it comes to investments in a free and fair election, in a peaceful election, in peaceful coexistence, I think as a county we want to be the biggest investors in that conversation. Muungano wa OKA, One Kenya Alliance, One Nation, One People. In fact, mimi ningekuwa Raila na Uhuru ningekimbilia sana kuingia OKA. Kwa sababu building bridges, yani wana build bridges halisi. Agĩcemania na aikari a Nakuru, Kalonzo amatarĩirie bata wa gũthũrima atongoria mbere ya matuĩte itua rĩa kũmacagũra gĩthurano-inĩ twerekeire. Thank you very much. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Thoni Wanjihia.